Ngatho nyingi muno muroreri wa Kameme TV no thiete na mbere na gutwirorera ithunye njitagwo Ndongo wa Mburu neno ni tabarire ya rikira tabarire ro tukurehagira na Wangeci wa Kariuki orocini kuma riria riũa rirathire nginyagia riria imerire itika riu ni ithaa ria thaa 3:30 na tukenete muno gukorwo twi haha thiini wa studio twina MCA Ikonya kana majority leader thiini wa Kiambu County Assembly twina murata wakwa wakiri Zaki Kenothia na twina MCA wa Witeithie nyendete kumwita Taki no etagwo Macharia Jitagwo Taki Macharia Taki Macharia Hatiri na nickname no atuire Taki ritwa riaku akire ritwa riakwa ritiare nickname aya ritiare nickname ala etagwo Taki Macharia nigatho muno atongoria nundu wa guka nigetha tukorwo tukiaraniria ungirona gatheti ya People Daily karatathika gatheti ya People Daily athie nako karatathika namba gucindi karatathika namba 4 karatathika namba 4 Thiini wa gatheti ya People Daily kaugite Kaparo condemns ethnic attacks on school heads. Uguo niguo yandikitwo thiini wa gatheti ya People Daily. The National Cohesion and Integration Commission has waded into the ethnically motivated attacks on school principals as 2 more schools were shut thutha wa aciari na andu aria maikaraga matura-ini mau gukorwo makiuga ati matikwenda gutwarirwo head teachers aria maratwarwo kundu ngurani kuririkania ati ni kurakoretwo gugithie na mbere na kwi ma head teacher 500 makorirwo magitwarwo kundu ngurani no riu ri miene emwe ri ma head teacher maya ni marakorwo makiingatwo kuria mwena wa Busia ni turonire head teacher akiingatwo riu niguo kiratuma mundu gwitwo Kaparo akauga ati maundu macio ni mararehe ukabira thiini wa bururi Nikurumirira gicanjama kiria kirahanikire muthenya wa ira thukuru-ini wa Friends School Kamusinga kuria muikariri giti wa kamiti ya urumwe na wiguano Francis Ole Kaparo akomithitie giko kiu akiaria ri thukuru-ini wa anake wa Kagumo kaunti-ini ya Nyeri Kaparo ni ahete mukana atongoria aria marahamurithia arimu aria matumitwo thukuru-ini cia icigo iria matongoragia miario iria yukitio ni mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa githomo Diana Mwinzi. If you don't want what you call outsiders from teaching in your land or in your school, then the most same thing to do is you pay for your tribe teacher from your own pocket. Not even from the county money, because county money is public money. Pay from your pocket. We are urging the leaders in our various counties to go into, discussions, negotiations with the Teacher Service Commission, with the ministry, to address the issue rather than just, holding out a teacher in front of students. What are we telling our young people? That that's the way to solve problems? No, it's not the right thing to do. Oho Kaparo ni augite mundu wothe ari na kihoto gia kuruta wira icigo o ciothe bururi-ini gutekumakania aumite ruriri ruriku. If you can't pay from your pocket, you expect the Kenyan people to pay, then you must learn to accept that the Kenyan people have a right to receive services from any one of their fellow citizens wherever they are. Maya mokite riri thukuru wa anake wa Kapenguria kaunti-ini ya West Pokot uhingitwo thutha wa arutwo kururungana makiregana na guthamio kwa mwarimu munene thukuru-ini ucio James Omayo uria uthamirio thukuru-ini wa Makunga Boys kaunti-ini ya Trans Nzoia. Guthamio kwa mwarimu uyu ni gukirirwo ni aciari a thukuru uyu kuria moritie minister wa githomo gutigirira mwarimu uyu ni amacokerera. Inauma kama sisi wazazi, inatuuma sisi kama tunalipa fees, watoto wetu wanafukuzwa kwa sababu ya mtu ambaye anataka nini, mtu wa tumbo project anataka kula yeye. Hii ni tumbo project, sio ati ni mtu anataka shule. Sasa ile inasemekana imeondolewa, watu wamesikia off sana. Kuondolewa hiyo mwalimu ameleta sifa katika hii county. Parents, we were even to go for demonstration, but we are giving time the government to correct the mess. Otherwise, we are not going to agree with what has happened here. Hatutakubali kamwe. Kugi na kuo ni kuma na gicanjama thukuru-ini wa airitu wa St Joseph kaunti-ini ya Makueni hindi iria rugamiriria atandatu a wodi magiririirie maabitha a githomo gutwara mwarimu uria uthamirio thukuru-ini ucio. Ona kuri uguo arugamiriri acio ni maikirio ngono ni maabitha a borithi na riu metereire kuhingurirwo thitango.
Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna. Thigithigi no inambia na mbere thĩinĩ wa mathukuru maitũ nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ kwĩna ma head teacher kana kwĩna atongoria a thukuru arimũ anene thĩinĩ wa thukuru 500 arĩa makorirwo magĩkwo kĩrĩa gĩtagwo redeployment kana gũkorwo magĩthamio makĩhũrwo transfer magatwarwo thukuru ingĩ. Ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 4 ũrugano rũu rwĩ hau, na ngathĩti ya The Standard onayo karatathi ka namba 4 new head teachers face growing opposition from local leaders. Ũndũ ũcio wĩ haha na hau no ndĩrenda twambĩke ndereti itũ rũcinĩ rũrũ kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ kwĩna arimũ marauga atĩrĩrĩ kana aciari arĩa na atongoria acio ma MCA macio marĩa marathiĩ kũruta wĩra ũyũ wa kweheria arimũ aya kuma mathukuru marĩa matũmĩtwo marauga atĩrĩrĩ atĩ marareheirwo arimũ na arimũ acio rĩ warora rekondi yao rĩ ti rekondi njega kuri mathukuru marĩa mararĩ no naho haha rĩ hena situation ĩngĩ tukorania atĩrĩrĩ kana hena ukabila tondu kuona mundu ta Francis Ole Kaparo agĩuka kuga maundu macio nĩ mararehe ukabila thĩinĩ wa bũrũri then hau niho tũrakinya tukona hihi hena ũma thĩinĩ wa ũndũ ũcio nĩ ukabila ũraingĩrio thĩinĩ wa maundu ma gĩthemba gĩkĩ ũndũ ũcio nĩguo tũrenda kwarĩrĩria. Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 inya 5 6 mũgwanja 6 kana 2 kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2 1 2 inya 5 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 mũgwanja 8 8 mũgwanja 6 6 na tũrĩ oro hau nĩ tũkwarĩrĩria conduct ya ma MCAs tondu ma MCAs nĩ mararuta wĩra ũcio kwĩna ma MCA 5 marakorirwo makĩnyitwo na marahingĩrwo kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ na ona gũkũ thĩinĩ wa Central no tũrakĩonire nao ma MCA ma Mũrang'a ũrĩa marakĩbehave. Hau niho tũrenda kwambĩka ndereti ĩno no twambĩrĩrie na mathukuru. Ma MCA maya mena point hena point menayo kana hena key menayo makiuga tigai gũtũrehera head teacher aya tondũ kũrĩa maraumĩte mena kĩrĩa record yao ti njega mũno. Majority leader thank you bro njoke thutha hanini he motion irarehe ũrugarĩ bũrũri ũyũ ya 70%. Ndĩrenda gwĩciria rĩu nĩ hingo tũbatiĩ rĩu kwambia kwaria maũndũ maya. Wa mbere nĩ thĩna mũndũ gwĩtwo Kaparo tondũ Kaparo ona ũngĩrora haha wone ũmũthĩ riboti ĩno twareherwo haha ti mũcemanio aretete we mwenyewe nĩ kũndũ arathiĩte mawĩra mangĩ andũ a media maramwĩta arambia kwaria ũguo. Nĩ ndĩ thĩna na Kaparo tondũ Kaparo rĩa mũico ndatigĩire akiuga atĩ ndarĩ budget njiganu ya kũruta wĩra wake. Mbeca ciake cionekaga kuria aria hingo nĩguo mbeca cia Kaparo cionekaga no hingo nĩ nginya kuona budget. Thĩna ũyũ no nginya ũngĩarĩrĩrio na mũigua no nginya ũngĩrutanĩrio na mahira na Kiambu tũraigire 70% no nginya mai accommodate. Ndĩrenda kuga atĩa ndĩrenda kuga ũngĩrora ta Rubungo mora kũrathire kũra friends Kamusinga headmaster ũcio ndeheragio nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ rĩtwa etagwo Alex Maina. Rĩtwa rĩu Maina nĩrĩo rĩratũmaga ehererio ti kĩndũ kĩngĩ gĩratũmaga eherio. Na ngĩiga atĩrĩrĩ no nginya rĩu tũngĩambia kwĩyũria atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa tondũ thĩna ũrĩa twĩ naguo ti thĩna wa Kiambu ika na ti thĩna wa Kenya ika. Practice ĩno is a practice world over ya andũ kũruta wĩra kwao and niĩ njugaga ndenda gũtuĩka tribal nĩ ũndũ wa ũguo reke nduĩke tribal nĩguo ndakũhe mũhano na ũrĩa Kiambu kũrekeka. Thukuru iria ciĩ Kiambu nĩ ithuĩ twakire Kiambu na Harambee Alliance Mangu icio ciothe na kĩ nĩ ithuĩ twakĩte na Harambee. It is very unfortunate atĩ ũngĩthiĩ kũu ũkore andũ arĩa marutaga wĩra kũu kuma riko nginya andũ a gũthambia mawĩra maya ma kawaida ma moko nĩ akabira ĩmwe na headmaster ũrĩa wĩ kũu tondũ nĩo marehete nĩ andũ ao na kĩrĩa gĩtũmaga wone rĩu nginya andũ aya mararehe mbara nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe nĩgetha rĩrĩ matigĩrĩre atĩ principal ũrĩa warehwo kũu nĩ wao nĩgetha andũ ao mahote gwĩka atĩa kuona mawĩra mahote kũruta wĩra kũu no ithuĩ twaria Kiambu tũgatuĩka twĩ tribal. Nĩweka wega nĩwarehe icio ya kĩrĩo ya 70% tondũ nĩwandũmĩire watho ũcio na ndathomire no mũtirĩ mũraũtua baba yao ndarĩ aracaini. Ndĩragũra atĩrĩrĩ rĩu ũcio nĩtũrĩkĩtie hau nĩtumĩte na tũtirerera gwathire atĩ ũhoro wa watho ũcio nĩtwambĩtie ku implement nĩ mwanjĩtie ku implement okay wakiri hali ya atĩrĩrĩ section 65(1)(e) of the County Government Act nĩ raiga atĩrĩrĩ hingo ciothe mũkĩandĩkana mawĩra ma public mũkĩambĩrĩria you should ensure at least 30% comes from the non-dominant ethnic community. What does that tell you? That 70% must come from the dominant ethnic community. Tajita ha. Eiga atĩrĩrĩ 30% must come from
the non-dominant. He kindu twarĩrĩria haha na gwenda wakiri ũnjĩre kana nĩ ndĩragwa. He kindu gĩtagwo spirit and letter of the law. Tondũ in fact nĩ ũhingũrĩte haha section 65 ya County Governments Act. Matters 1E matters to take into account during appointments. In selecting candidates for appointment, the County Public Service Board shall consider, to the E, the need to ensure at least 30% of the vacant posts at entry level are filled by candidates who are not from the dominant ethnic community in that particular county. Very good. Kiuria gĩa kwaria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũmira watho ũcio wandĩkwo ũguo? Nĩguo ngũra atĩrĩrĩ, watho ũcio ũrĩa mandĩkĩte nĩ monete kũnene mũno. Tondũ warĩrĩ, ithuĩ ndũigũ wa County Government Act. Ndio twari ũhoro wa the letter and the spirit. Devolution yokĩta gwĩka atĩa? Devolution yokaga gwĩkĩra hinya andũ a kũndũ kũrĩkũ? Andũ a kũndũ kũu. Na twari dominant Kenya wambe haha ũnyite wega ũndũ ũmwe. Tarĩu mũnjaru ũciarĩirwo Kiambu na agakũrĩra kuo na Cararuku. Nĩ wa Kiambu. Wambe ũnyite hau. Mũmbari ũciarĩirwo kuo na Cararuku nĩ wa Kiambu. Tũtireiga atĩ ũhoro wa rĩu mũkabe. Tũreiga atĩ andũ a kuma na nja. Tũmahe mawĩra gĩcunjĩ kĩa 100. Tondũ ithuĩ tũtiaciaraga ciana cia kũrũgamaga broti. By the way, no hau ucio watho MCA ndwarĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ andũ akuma na nja, warĩrĩirie ũhoro wa dominant community. Wakirita twerethere haha atĩ watho ũcio ũkĩandĩkwo ũguo rĩ, the spirit ya watho ũcio nĩkĩ? Ukiuga at least 30%, ndĩrũgamĩire 30%, nĩ kuga at least ongorwo mwĩna cabinet secretaries 10, county executives 10, make sure at least ya tatũ tia Gĩkũyũ. Thank you muno nĩkuo gwetwo guo. Na no wega tondũ tũrari ũhoro wa cosmopolitan counties ta Kiambu County. Nairobi would be a different community, different issue. Nairobi anyway, tungiuga dominant community nia. Koguo no icio nĩ wega nĩguo tũrora icio. Ũguo araikia mũhaka kwĩra necessarily ndĩroiga atĩ tondũ yugĩte at least 30% should go to non-dominant ethnic communities. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, county assembly rĩ nĩ kũrĩ mũndũ nominated member of county assembly representing community is still dominant. Minority, exactly. Minority representation. Actually, what those it fell short of saying minority. 30% must go to minority. The minority no there. It could be tribe. It could be disabilities. It could be women or men. Ego kirigano na gukihana. Tondu atumia magithuro marĩngĩ gukira kana mandĩko marĩngĩ. No guke mũndũ atuĩke governor ena iticietagwo executive. Tuge nĩ 2020 ciake. Ahe atumia 19. Ucio ni mugo watho kana hetumia 17 ni mugo watho tondu that is not 30% representation ya tondu at that constituency dominance ni atumia at that very time no turareria haha horo wigie appointments etugo cia wira mundu akiruta wira wa ku appoint ri mawira mo marari horo wa muri obviously ni mawira ma executive mutirari horo wa legislative assembly yanyu murari horo wa executive ni tugo muroiga ungithikeria ungirora motion ni naenda gutumire motion yako iga very clearly tondu this is now the letter is uria ugutothoma 60 section 65(1) nogacoka gaiga atiriri private companies are encouraged to take you. Let me give you an example. Kundu gwetagwo thindiguo o haho kiinjira Kiambu. He supermarket irahingũrirwo hau ndikwenda gutira njimbe gweta. Ũngĩthie hau rũcinĩ wone andũ arĩa maigagwo nĩ matatũ hau maimaga na nja ya Kiambu. No thi hau hwainĩ makuagwo makaima nja ya Kiambu. No rĩrĩ thindiguo hau ũkĩmũkĩra hau we anagĩtũ matinda marugamĩte ha. Na ti mawĩra marabatara atĩ ũkorwo ũthomete ta rĩu ũkĩrũgama supermarket gwĩkara ũkĩhuraga indo nĩ gũtũraiga atĩ nĩgetha tũhote gũprotect mawĩra Kiambu na tuhote anake itu kwandikwo mawira tukaiga atiri woka ku invest Kiambu o make sure ati gicunje kia 70 waruta ku nduko tondu ithu turakwa infrastructure ithu tukuheire mai ithu tukuheire barabara tukuheire ndu nake mundu ucio nerari ha igoti ndiraga no menya atiriri ni amaramugurira atiriri we taki mundu ahingura biashara Kiambu ri githe matirihaga license reke ngwire atiriri tutagite muno na gwenda support majority leader nindi na thina munene na witeithie ward mbeũ njĩthĩ 75% ya ikaria witeithie ni mbeũ njĩthĩ wira mingi muno tutigeirwo ni wira wa mujengo wira wa jua kali no ku guothe nginya wathi Murang'a matukiaria ma urathi kikambuni kiki hau wathi nginya Mang'uhai ni ndathi kumahoya nafasi ya mundu umwe majoere na mamu sponsor mamarareka wo tungeka kumenyana maundu maya marathi na mbere tha ici Kiambu itu yothe twoya jeshi ni aregire wira na tikore maregete wira ni kwa magite kwandu ha kwandikwo mundu aroka nenda fara ikoro njega oke witeithie drainage tutire oka fara gutire no ni ndu waki andu aya angi othe akwi 60% matikaraga witeithie
matirutaga wĩra wĩteithie na matikaraga wĩteithie omokaga gũthũkũma magathi kũ-invest na kũu kũngĩ no tũkauga atĩrĩ na go majority rĩragĩrĩrio kwĩra haha kambuni in the entry level ta Bidco for example ĩkĩandĩka andũ tũgeka tũkoya data nĩ igana maumĩte Kĩandutu nĩ igana maumĩte Thĩka nĩ igana maumĩte gũkũ gwitũ tondũ tũrauga atĩrĩrĩ wĩra maingĩ marĩa tũrenda nĩ ma mũndũ aratũmĩra hinya wake ti atĩ gĩthomo kĩingĩ kĩrĩa gũtarĩ toko nĩ gĩthomo wathi mbeũ njĩthĩ woria arĩa matarĩ athomo haha nĩ ũrandukania taki tondũ arĩrĩ ũrauga atĩrĩrĩ mawĩra marĩa matigĩirwo andũ ethĩ nĩ mawĩra ma mĩako na mawĩra ma mĩjengo na mawĩra ma jua kali wa mbere macio nĩmo mawĩra marĩa tũrauga nĩmo tũrenda mũno ũcio nĩguo ũndũ wa mbere ũndũ wa kerĩ ũrauga atĩrĩrĩ makambuni maya mathiĩ mandĩke andũ no macoka mamahe o mawĩra macio ũrarĩrĩria ũhoro wamo ma hinya wa mwĩrĩ rĩ koguo thina wiha woka warora urenda tana understand haha ni atiriri ndĩrenda tũingĩrie discussion ino rĩrĩ kamũira ugĩte ũndũ taki ndĩrenda tũingĩrie discussion ino rĩrĩ Kiambu nĩ tũrokire na watho ũcio watho ũcio rĩrĩ twaũhĩtũkia rĩ nĩguo tũrona mathukuru head teachers matwarwo kũndũ kũngĩ makanjia kũingatwo na wauga MCA nĩ tondũ maraingatwo nĩ tondũ wa marĩtwa mao ũguo ti kuga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ kũgeria tũrageria gũthondekerera thĩna ũcio kana nĩ kũũthũka he hingo tuga atĩrĩrĩ kwenda gũthũka kwambe gũthũke nĩgetha kwagĩre tondũ ndiĩ gũthũka nĩgetha kwagĩre ndakora this is a practice all over thiĩ Dubai ndũngĩhingũra wĩra kũu mũtanyitanĩte na mũndũ wa kũu nĩguo katiguo thiĩ China ndũngĩhingũra wĩra China mũtanyitanĩte na mũndũ wa kũu magĩ protect maũndũ mao ndĩronire America Trump we mwenyewe achuga atĩrĩrĩ nĩ marari visitire ũhoro wa green card nĩgetha protect interest ya andũ ake America mariga America kũrĩthiaga wa mbere mũndũ wĩkwaria gĩthũngũ mũndũ mũthomu mũndũ ũgũthiĩ gũteithia bũrũri ũcio andũ nĩ mambĩtie kũrora maũndũ mao nĩgetha mateithie andũ ao andũ arĩa nyakĩaga bũrũri ũyũ nĩ andũ a Kiambu ithuĩ twahingũririe andũ othe moke at the expense ya andũ aitũ for example thiĩ Gĩthumo tũrĩigana kũu twandĩkĩtwo thiĩ Bungoma tũrĩigana kũu twandĩkĩtwo thiĩ Kĩrĩnyaga ko thiĩ Mũrang'a Waya tũrĩigana twandĩkĩtwo kũu ithuĩ nĩ ithuĩ nyakĩaga ũrĩa tũrĩigana nĩ atĩrĩrĩ no nginya rĩu tũngĩambia kũruta mũigua na bahira ciothe ciumanĩre na rĩu haha tũtiguithanagia na andũ me wĩra andũ me wĩra tawe rĩu haha matinyitaga nĩ ithuĩ tũmenyaga thĩna ũcio tondũ wa rĩrĩ nĩ ithuĩ tũrokagĩrwo rũcinĩ nĩ anake arĩkũ tarĩu ngĩnyitĩkania nawe rĩ for example point recording okay ngũkũhe example na Jomo Kenyatta ũguo ũcio aheana example Jomo Kenyatta yagĩrwo ko adoptete nginya kambuni yokorita polytechnic ikaga ta CSRA reke tũhe polytechnic ĩmwe gũkũ no wathi wala statistics andũ arĩa othe mararuta wĩra kũma ndira kũina na mũndũ wa Jomo Kenyatta agĩkũhũra thimũ no akwĩre nginya promotion nĩ hinya promotion nĩ yika nĩ hinya angĩkorwo ũretwo Kamau ũretwo Wanjikũ ũretwo mũndũ Mũgĩkũyũ wewe ũkũrĩa ũrathomagira university thi wĩra ũrĩa wĩone nĩ tondũ ũcio nĩ wonjeri nĩguo tũroiga ũcio nĩ wonjeri mutirona karĩ wonje mũrakobia makaunti mangĩ mũrehe Kiambu na ngũgũ tondũ wa rĩrĩ tarĩu ndagwa gwetwo koiga atĩ kũndũ tarĩu ithuĩ tũrutaga wĩra gũkũ Nairobi no tũikoma Kiambu turutaga wĩra Nairobi nangĩ tũgagĩkoma Mũrang'a tondũ wa rĩrĩ wĩna first of all skills ciaku na qualifications ciaku cingĩgwĩtĩkĩria ũrute wĩra kaunti ĩrĩa ũrĩ na wone opportunity the better ũngĩremwo rĩ no wone hau hangĩ no thiĩ wethe andũ othe a Kiambu ona mũngĩhĩtũkia motion ĩyo ĩkorwo 90-10 rĩu tugo 70-30 andũ othe matingĩigana kũruta wĩra kũu na number 2 nĩ rĩrĩ nĩ andũ aigana a na kũu nja mũngiuga moete mawĩra marĩa mararutwo kũu secondary kambuni ta ũgwetaga haha rĩ kana nyingĩ icio mũragweta rĩ kwandĩka andũ rĩ citirĩ na obligation ya kwamba kwandĩka andũ arĩa me kũu legally citirĩ na obligation sina obligation ya kwandĩka mũndũ ũrĩa cikwenda kũringana na either 1 etiquette 2 integrity 3 qualification kũringana na ũrĩa kambuni ikwenda ndũngwangĩte kũhingũra kambuni ya gũthondeka maembe rĩ oigani arĩthondeka maembe kamahiha na makonia gekondo namo ndai na obligation ya kuga ati tondu no Kiambu akugĩa na andũ a Kiambu there's no legal obligation first of all no goja ĩyo tũrari horo wa rĩrĩ county hiring policy na nĩ athoma wega ũngĩga kaũndũ gaku rĩ tarĩu ĩyo kũgwetete ga supermarket kau kena kũu rĩ ĩyo ndĩrĩ na obligation whatsoever no nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo spirit of the law na nĩyo akũgwetaga the spirit nĩ kĩndũ gĩakũra atĩrĩrĩ ũngĩthoma motion yakũra atĩrĩrĩ they are encouraged to take you exactly ona fara kĩndũ no ta marũmĩrĩre watho ũrĩkũ tondũ reke nyambe mbere ũndũ ũmwe we must be very honest with ourselves no nginya tũngĩambia kwaria maũndũ maya Cararuku tondũ wa gwĩka ũguo Kiambu ta kuhe ũhoro wa Kiambu ndĩgũthira tũrathira ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ta thiĩ Kiambu ũrore biacara iria cikuo thiĩ Bata na nĩ wakwanyu kĩrĩ wa Kiambu ya Kiambu
urore uthie witie record ya ndora maruta wira bata urore ne yao bata cia Kiambu kana bata area factory ya guthondeka bata kenge ndio wamenya ndiki ndegatha riri marenda andu mekuhota kuriha uria mekwenda cheap labor no ithu turiga atiriri turenda andu itumone mawira na mariho uria kwagiri tondu ndio mekaga moka mageka atiriri magathondeka a lot of profit na batimi investaga Kiambu ucio niguo ndu wa mbere gukuomba kumenya andu amaruta kindu kiria matutigagira kinene no si wenji tugitindika mari cia guthukuma makaimiria magathie gwaka kwao na by the way nginya guthura mathuranagira kwao. That is a problem that natuoka haria point iri na nikio vota tondu tutireciria uhoro wa anake uria mena wira tureciria uhoro wa andu aria maikagiria kura thiini wa Kiambu na ngwiciria mutirona uguo tari gututwarithia direction ile tari njega tondu wariri aikorwo tureciria uhoro wa mundu uria wikagiria kura Kiambu ri no turaria uhoro wa onangekorwo ndaciarirwo Githumo na njikaraga Kiambu ri mbeca ciakwa ithiako no atiriri njikaraga mwaka mugima tuthuranaga thutha wa miaka 5 reke ngwire atiriri nenda kwa example to majority ndakwa kwira thi haria ndarugu ya oikai ogigweta ndarugu ogweta mahiga ile tiguo thaici urathi kugwothe wakwa nitaka furi menjete mahiga magatiga kinyamu oguo kikimukebe githai na kindu ni riu ni ndona wira murito ku depleted land depleted land miaka 5 eguka miaka 10 eguka witeithie wodi oikaine mahiga maria mega mara abotige nie kuma gwitu karatina ri ingienda mahiga ri ngira mahiga ndarugu githe tiguo koguo henderia tiga kuga horo wa andu aria menjaga mahiga ni andu aria maguraga tondu demand ithia na supply ithia na demand ngoka ucio uragura didi na thina nake thina wena mundu uria urenja ndarugu iyo uria hetho wira ucio oka atuthikuriria uguo aroka nginya na andu ake akwenja mahiga mau agufokera mahiga mau wathi haria ndarugu thaici tuthio na buru ugembu ukona jeshi makire ma 1000 hau ndarugu thaici na ndatigana ni thaigiri tinginyu ukora hayurite andu guo no kuria thiini ati after miaka 2 guka urathi kuna no gucerie wakiri wionere maitho maku wionere kuria matigite kari mikebe yejetu nitucoke point haria mangijikira wega atiri ungenda mekete mugondo ucio depleted wa mbere tugenda sheria togo majority ndeuga andu acio mekuui reke manjoere andu acio akwenja mahiga mau na gufokera mundu arikia tondu mundu mandira kuitha ni gitonga kimwe giuka gikenja giga arikia okay athike no matirenda gwikuga uguo tuga tuka na makauga ati mining is not involved no that is involved atiriri njurie ni twahitukirie watho uyu twita county assembly ya Kiambu county ya Githumo ingihitukia ri county ya Lamu ihitukia watho tocio ri county iria ingi ciothe county ya Nairobi ihitukia watho tocio ri county iria ingi ciothe cihitukia watho wa githemba kiu ri mutikuona ta ruriri ritu ari ruo rugukorwo rukiumia tondu by the way agikuyu gutire kundu matakoragwo ungithie Lamu kwina bengi muno tuthithia kwa ndiko tuthia biashara gutire mwandiko mwiko uma tuthithia kwa ndiko tuthia biashara ti andu othe 90% ti 90% yo percentage ya kuiguru muno thi erodoleti thi kuria ma batambo tigeta reka kurekerie mwiko aigera maumite Kiambu na maumite Mount Kenya region mathia biashara ni perception ni perception to statistics ekagwire ni perception to riri maira riria matangathwo ri tanu tuge Mombasa county maira riria matangathwo na ni mukio hindire kurana na minister ureta kwa Jaramba wa finance trade na finance infrastructure riria gwatangathwo mawira mago na tureta casual hari list ya andu 200 ri ni ukona iko tofauti ko Mombasa na ndakwira data riu umigirira haha andu ndaiga ira kwina mawira shortlisting people aria marethoma iri tuge ni kwage na gitikira actually gwatu kwandika no gwitwa gwatu kwandika no thikiriria gwatu kwandika no shortlisted andu acio ni mandikagwo tondu mena mundu wao na kwina strategies ya qualification na ni marenda wira nitombe twarie tiri heka undu wa gweta oiga atiriri na niwe gatukarore muno tukiingiraga woro ucio wa mathukuru tondu ucio na niguo ndina bata naguo muno no uge ni urenda nyandike ndirenda kwandika andu igana rimwe Kiambu na no uge ni urenda nyandike andu 40 ga tuge andu 70 ako mawira utureta ma moko no ni ndirenda kuruga atiriri kuringana na mathabu makwa ma asset liability profit losses juge ni ndirihaga mundu uria uguka wira 400 na ni tondu wako ure juge ndingiriho 400 ucio ti wira ndingitinda ngiruta wira wa 400 kabathi ngaikara mucii hoke mundu ucio turaiga wana kuja utahana ta ithu kana utaragia ta ithu oiga ne kuruta iro cio na 200 akora kuruta ira na 200 ri ona ni ndagia na impetus gwandika eri handu homwe
koguo ri mugikuyu wa Kiambu akirega wira ri he mbaru ya igire cio ya wira ucio muiretu mugikuyu witu ri akirega guthie kuhura indo icio kugwetaga tokonta supermarket thiini ri okoro eritwo ari hegwa 3,000 mweri ri muiretu mugikuyu akirega ri tondu no araiga ndagiruta ira tucio ticio ti mbeca ti made ri kwina ayiretu eri karejini marenda kuruta ikamba eri marenda kuruta ira ucio na 3,000 nituge atiriri mwezimua while merit ya gukorwo no twende ndo itumateithike iri oho ri no igona utumaririe tukoiga atiriri kambuni ira nene muno guku thiri itagwo Apple ire thondekaga thimu cia iPhone na maundu maya Apple ndithondekagira products cia America no ni America ithia kundu gwetirwo China na ithiaga China niki tondu kwa sebo thimu ino emwe ikuma costi 10,000 America yathi guthondekerwo China ri ira ma costi 1,000 koguo thimu imwe ira rathondekerwo America ni thimu 10 ira rathondekerwo China gutire kindu gicenjetie no riba iyo mureta wira wa moko njua kari gutire expertise yoka kana ki ni kindu gietirwo atiriri oyaga gicicio giki ri kiigagirirwo ngothi no ri iguthithagio na thutha so the point is ona tukiroraga ni turenda andu itumagia na hinyari na ni turenda andu ituma involve ona ko ni miako na masukuru mau ma kurugari tari cook tugithoma high school mundu etirwo ndungu kuri andu gutire andu mamenete mawira ta wira wa cook niguo umuthi uyu ri ungitwo uthio gatwike cook thukuru wa Mang'uri raithi muno mundu aiteithie ni akurega no he mumbaru wa Busia uroiga nie ona mungihe irio cia kuriega ni ndirugaga ona ko mutiko Ile perception ndo abai monyithire abotige takitwa betu wethimu ngoja kidogo kwanza tuchukue simu na tulio hau kamwira tuwete thimu ri he undu wauga horo wa America na nyamu yo ya kiria Americans maturaga maugaga Mexicans ni moya mawira mao no ona mangi maruta mawira macio mego na mawira maria makoragwo magithie kuoya ni mariko na mawira ma kuhata mawira ma gutuguta kuja mawira maria acio Americans oyenyewe matiendaga kuruta no reke twambe tuwe thimu kuma kwe Munyiri wa MBARIRE kuma kwira mwena wa Kabati-ini good morning sir morning Kamburu uhoro waku gutira guko twahukia gatoka munita wega tugacokia ngatho muno ni ndu wa gutwirorera right reke ni ndeke na cigo cio cio ni wakiri ona economy ihenjo hakuerwo thimu andu aitu ona ni makubatara meteke kuruta mawira mothe tondu undu ucio ni ucangiire muno andu aitu kwaga wira reke ni ona ko tukwenda ku balance kurigana uria hiko akiendeka andu koniro aheano aitu riu maumeho aingire ya ko matrata riu kule na IKUYU town hari mundu mwe njui wi dukane ne uthondeka indo cia panisha no aciuriria andu arurire witu wira ucio matio riu andu aria mathondeka indo icio na mamera na whatever ri ugakora ni andu arurire rumwe gucia nirona ni andu ari kumoi gwa kanyamu icio muno riu ahota guthia hau mbere wahitukira hau ati andu aitu ni matetwo no wa experience ya ina andu acio arurire riu ni moi wira ucio muno ugakora ringi nikio mandikitwo kuu no njuge wira uria okorwo ni kuria kurendeka andu a muthemba wothe no matuike agutukanio to ningi ni kuri andu angi ndukiragwo ni kuri kamwene wakora mundu okorwo ni hingo akiganda guku na no wa Murang'ari arathio kuria Murang'a kagira andu arurire rwao othe akamarehe to ni akira kuma promote no ni wako balance ndo ni haha jiotha muno iguku he ndi mumbugo wa kwa complainite muno tondu kwautitwo andu aingi jana ikuru na jiotha muyo irio hamene Ngai no thutha wa complain iyo to ni andu akuritwo irwo magitukanio kuu na wira ugituka uthi na mbere na matura magikura right ni kwa okuhe goda akuga andu itu no metike kuruta wira na matigere ni ngia wira uria special mu na tinoguo marakinyira turute ona wira withi na makome na githomo experience jani getha meke atonekana mwake na chance hindi iyo aya ni ngatho muno Munyiri ni undu wa thimu yaku geithia muno andu ana Ikuru na mugie na muthenya mwega muno thank you Mr. Mboro thank you sir tuwe thimu ingi Gama TV hello thuita deha Kasarani kuhana atia Kasarani uti na no kariwa ogwara huko wega murega rucine turiega muno mundu gutwo zakire ne he no horo wothe na tiga athuri matahuraga rwiri ningi mahoya mamurikithirie maguru oguo nunumerio na njira ni weyo anakeitu aku Kiambu especially ni general ntuka problem kamwe wakinya mawira macio makunoga na tikuda kuruta no munenda kuriho na noho tondu tuburi umwe
especially ane togori ni ndotige todo dwagire ma practice ukafira ri tutie kora togo kovia ndogo ni ndogo hare mundu ri nadu anakemero magome na maembrace mawira todo togo zake gwati mawira magigo haha ni nzari magana manari kunara ili mundu yake kutana me nikyo huru yutagi na mbere todo ndoda kwira wandu enda ukoro twina indo tugathera no tina na wetu wa kutaira mutumia akona koda ko yinake na yuna to yinake ha munengere thimu twarie nake ndona tutina chance ya thimu kuingira kaije ngani sawa munengere thimu aya amunite Murega andu akameni turiega muno waro waku na turie chimara una onda mageithia itwageithika muno ndoke na ni kibindi kyanyu to ni mutu kikuraga maitho na muka menyithia andu horo ria matoi thank you muno na magi mugaturirikania na riu gucangira horo ucio riho ri owo muthuri wakauga noguo zakiuga noguo ingitikania naguo ciana citu ni igutarite aciari ntwagite kumabundithia maundu mamwe nigetha metike kuruta wira ithuĩ tũgĩkũra twabundithagio mũndũ ndangĩũragwo nĩ wĩra tũbundithie ciana citũ ũguo atĩ mũndũ ndangĩkua nĩ kũruta wĩra na twĩtĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa woneka na tũ-embrace andũ arĩa angĩ tondũ ũrĩa tũgũtukana andũ akaca different rĩ noguo tũkũnganĩra meciria noguo tũgũkũrania no tũikara ithuĩ tũgũikara tugaga no mami witũ ũrugaga irio wega ni koguo reke twitikire gutukana na andu aria angĩ na mundu tondu araheo wira kuringana na githomo giake ri na ugi wake reke tutikarehe gukabira kaunti-ini citu reke twitikire gutukana na andu aria angĩ koguo ni ndietikania noguo zakia rauga reke turute wira aya asante noguo mama asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ mũgĩe na mũthenya mwega mũno na mũgeithie mũno andũ a Kasarani haya kijana msafi thimũ-inĩ nĩ tũriganĩirwo kijana msafi ũhoro waku urenge kijana msafi nawe tũrega mũno kijana msafi ũhoro wake mũtũgũ kia mũtũgũ kwĩna thayũ tũgacokia ngatho mũno na akaunti yothe nĩ njega no thiwa na mbere no ũrathi wega no tũragerie kũng'ang'ana mbere ya mbongereria atongoria atu nĩ andũ mabatara nĩ mararĩrĩria maũndũ ma bata niega muno njoke njarĩrĩria icio ya mathukuru njugi atĩrĩrĩ ndũng'ũ ũngĩroria ĩyo nĩ ciaca ona nĩ nguo ta mũndũ ũcio araria ĩyo nĩ ciaca no ndũngĩroria marĩtwa nĩ ma ũgĩkũyũ mothe marĩa mararĩrĩrio bau acu marengetwo thĩinĩ wa macukuru ma arimũ njoke njugi atĩrĩrĩ nona andũ acu ma Kĩambu ũrĩa mararĩrĩria atĩ gũtetera andũ mao tũngiuga ũguo nĩ kũthũkia bũrũri tũkũthũkia bũrũri ithuĩ agĩkũyũ no tiũ tũkwĩthũkia ni undu ungirorie ta riu ngurie ndung'u Kirinyaga uroenda wosime ndangioneka Kirinyaga ungienda mundu wa kuraragiria nyomba kana nduka ndangioneka koguo gwetwe mundu wa kuraragiria nduka tuthio go mathaini tugoka na mu mathai tukaiga banja ni wakararagia koguo ni ngwenda kuga tirire ndung'u mawoni makwa rekia andu mothe matukane tondu na mugikuya ngiuma athi mwambatha amba kwandikwa mbere ya kuiga wira wake mbere ya kuzimbia zaramba kuthondeka kwandikwa nigetha thokia biathara oyo kana iria ngiarenda kuiga koguo twatuika utiika gutwengeria ukabira muno ndung'u agikuyu no mo mekwinina gutikabira ingi niguo ndukabira kamemeture wate manyina wange ciongetheria we aya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ geithia mũndũ wa Kĩamũtũgũ kijana msafi taki handũ haha kũringana na ũrĩa zakĩerethera rĩ twina ho hena thina na nĩ watho mwega ti kũhũra ndĩrahũra watho botiga nyambe njũrie kĩũria tũkĩrona haha rĩ nĩ atĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ gũboci kambuni cikorwo cikĩandĩka andũ aitũ kana nĩ kũhingũrĩra mĩeke andũ aitũ wauga atĩrĩrĩ andũ arĩa tũkoragwo tũgĩthiĩ na nja agĩkũyũ rĩ tũthiaga kũhũra biacara tutiagĩrĩire gũkorwo tũkĩ-encourage andũ ethĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩhũra biacara Kĩambu na njĩra ĩmwe ya kũhũra biacara Kĩambu nĩ atĩrĩrĩ mawĩra marĩa na kambuni icio ikũu rĩ inyuĩ mwĩta ta rĩu nĩ njiguaga ũru mũno rĩrĩa inyuĩ mũgũthiĩ mĩcemanio yanyu Naivasha
kana mugathie micemanio ya nyumo batha na hete ongerora Kiambu kwina mikawa miega muno mukauma biacara kundu kou andu makabutwo wira tondu nyamu ndirathondeka biacara uguo ndirakiuga ati kwina kambuni iragwa no ni rwanyita point na kungimuka gwitu abothi ndenda gukwira atiriri ndenda kwamba gucokeria kindu kimwe na ndakena muno niguo kijana Msafi na Thoita mauga watho ucio ni ule mutarimo wa uthoma wega twambire tukiuga ati twenda mind shift ya meciria ma andu aya itu na nikio kira MCA amandatetwo ni gavana athi aite aruka mucemanio tucerie meciria tumenye kihonia kia maundu maya marekai ni uthayo kana kwaga mawira andu itu ni athayo riu uyu no ukiuga ati toguo waigua umwe wao akiuga atiri ati ukienda Wasmani madungiona no toga twina thina wa andu ethi kurega mawira o mothe tondu gwiciria nikio kana ni kwenda turenda mbeca cia naruo nikumo maumetwo mawira riu nigetha ati kurikire taru ukenda kugucambia za kimuthi gutura njuga wi muici ndaure njuga wi muici na ndure muici no nigetha ri ngoka ngurage na oi ko ndambire gugucambia nigetha nyone ki ndambire kunungia no tha ici ungethi mijengo mingi nginya kuria gwakwa urakwa ni mwiko ko mwiko ti muthayu mwiko ni endete wira tuga tukaoria atiriri reke o mundu MCA aikruke kwao amenye kihumo kia andu aya mbeu njithi matai na mawira niki ni turathondeka capacity tole president augire if we don't have capacity let us build capacity aikoto ti na andu mafudi mega magutuma guoi aikoto ti mafudi mega magutuma methai aikoto ti mafudi mega ma masoni like matware college tumahe hinya ucio so we are building capacities and also capacity comes with opportunities. Talent without opportunity is useless. Zaki muthe wa kimwega. Ogiga opportunity ya uthi haria bai ni gutetera. Ma ugutwara wira wo weza kindu uyu nduwi. No le opportunity wito inogo. Taru ri Kiambu Hospital ni ra expand. Ni gukorwo na mawira ma construction. Maria me gukorwo magikwo. Na undu mwiroreri no uthome gatheti-ini ya Standard karathi kana bai 10 mugwanja gwiciria. Ino gatheti ya Standard ha. Na ni karathi kana namba Nika thika namba 24 karathi kana namba 24 page 24 niko Kiambu Hospital ni ra expand na ciringi milioni 600 kwi mawira maingi muno megukorwo makihinguka thiini wa kwaramia gwa thibitari iyo andu aitu anake aitu ri ni mathomeire mawira macio taru macio ma masonry na construction na ki mawira ma plumbing maria megukorwo makionekana andu aitu anake aitu andu ethi ni mathomeire wira ucio tondu ningi ri ndungithi gwaka thibitari MCA ati tondu mundu ni mugikuyu umwandike na ndoi wira na ati tondu mundu aretwo Odhiambo ri ndukumwandika wira na niwe uramenya wira andu aitu ni mathomete wega na magakorwo mena resources cia hakiri enough cia gukorwo maki absorb thiini wa kambuni ici murauga horo wacio gwica kindu kiria turekereria atiriri kana kiria ndendaga ona motion yakwa ya beike nditwambia kwaria na nikiora na tukiaria bururi uraria horo ucio ni tondu he mundu ratemire itemi uguo niguo ndendaga twari tuyurie atiriri twina thina na handi twetikanirie ti theru twina thina wa mwanake ucio munini wa mbere wa kwaga wira tukayuria atiriri agita wira niki kindu kio giria gia keri kia gatatu ni uguo twiga ati matiendaga wira agita kwenda wira ni ndu wake ni ndu wa maundu maria mamuthiurukirie for example turenda twambie debate iguthie hutia maundu mangi muno meguteithia mwanake uyu na mamuhe wira tondu kiu nikio goal itu ndirenda kuga atia for example njohi ni thira munene muno Kiambu na anake aturaria uhoro wao korwo ni twathiathia na mbere ni ukigwa ndu maikora atiriri anake amako maria ari hingo ciothe niki tondu njohi ni roneka koguo turambagia debate ni getha twike atiriri turore mwanake uyu mundu uyu munini all round taru Kiambu he watho mweru roka wa njohi urarehwo ni baba yao na ni tweteire muno bunge actually ni rokire twacoka bunge niguo tukambia naguo nigetha tutigirire atiriri njohi will be a thing of the past Kiambu mwanake aliokiraga akaga njohi iyo because accessibility again is a problem ni barahota kumiona na ni nyingi muno leo twamni na njohi iyo njuru iyo thukagia na twari horo wa njohi ile njuru tutirari horo wa njohi kali ici ciothe twari no horo wa njohi iyo njuru wi mwanake wa twika sobai niguo bagia kuona atiri ta ndanginyua riu nda maiciria make it distracted ni kuri yo abaia kuyuria iguguthia atia uguikara atia ni tukwambia gwaka mwanake ucio ni tukwambia kumwariria na reke turaiga atiriri ni tukumahe mawira na tukambia go prepare mind ya andu aria mandikanaga ati ni tukwenda na kitu mandikwo twacoka tugoka ikiro kiji kia kumuthondeka nigetha tumutware wira-ini uriku no cio niguo twambitie na hena maundu maingi muno twambitie Kiambu for example
ucio ndakwihoro wa njohi ni tukunina henya mwingi nayo turenda kurehe watho wa ciuthi kiamu because gaming has become a problem kamari nyitirira point yo tobe tuethi mona gatakani tutikaninira mwiroreri credit Kameme TV hello hello Kameme TV hello horo waku aya gwicirio tutiranyitana naka Kameme TV hello ai ucio gato tiranyitana naka gatheru hello gatheru one Ngugi horo waku ni mwega biũ Ngugi uratuhurira kuma ku tamore kuma Gikuyu kuma Gikuyu horo wa rucine ti mũndũ mwega biũ mukwara huko wega ni kwara wega tugacokeria Ngai ngatho muno ukwenda gutwira atia rucine ruru Ngugi niĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ athuri aya atongoria itũ rĩ nĩ Patrick macontributĩte gwĩ thĩna wa anake gũkũ thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua Ngugi gũtirĩ mwanake ũrenda gũikara maica ma thĩna arenda gũikara ta magĩtonga ta mwa mũthuri athuri acio maikarĩte hau otho ndagĩtuka itonga ona waikara na thuri iria cirekwo cia thuri irageria kuonia anake na kũrĩa nja kwĩna opportunity iramonia gũkũ kwanyu na maũndũ manyu ma gũcokerera inwardly handũ wa gwĩciria outward rĩu thĩna ũrĩa wĩna atongoria aya nĩ kwaga gũikara anake na kũmonia njĩra iria ciagĩrĩire atĩ mũndũ ndambagia na igũrũ ambagia na thĩ anake marenda gũikara na athuri aya gaikara wega no gũtirĩ mũndũ ũrenda kuonia mwanake ũcio acaria taumire harĩa ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa mena aya nĩ ngatho mũno mbona Ngugi geithia mũno andũ a Gikuyu na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Halo horo waku no gũtirĩ na ũru ucio nĩ Mswahili kuma Moro ati ucio nĩ Mswahili kuma Moro Mswahili kuma Moro mwatũkĩria kĩ Moro nĩ tũragetha mbembe tũrĩ ahũnu ithuĩ tugacokeria Ngai ngatho mũno tũgũka kũrĩa ngara nĩguo aya ũkwenda gũtwĩra atĩa rũciũ hanini rĩrĩ ũhoro wa njohi tondũ ũhoro wa njohi rĩ njohi ĩno tugaga njohi njũru rĩ njohi ĩno nyonaga ũrĩa njohi tũngĩhota kũmenia no tũninire wine and spirit tondũ wine and spirit nĩcio citũmaga njohi ĩkorwo ĩkuo tondũ yendagio mũthenya ũguo o mũndũ o wothe mũthenya imwana citũ cikoragwo cikĩnyua njohi tondũ mendagĩrio nginya takeaway twatũra tugĩte nĩ tũkũnina njohi njũru rĩ wine and spirit nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cikĩninwo tondũ ũngĩkora mũndũ kĩrabu mũthenya akĩnyua mũcuba rĩu njĩra njega ĩrĩa ingiuga kana hoe nĩ wine and spirit ũrĩa wareire wine and spirit ciendagio mũthenya ũcio nĩwe ninĩte ciana citũ tondũ ta rĩu bwana mbũrũ ũngĩũka gũkũ Moro thaa ici ũgũkora makĩnyua ũgũkora andũ arĩu kabiũ na itirĩ irakinya thaa igĩrĩ rũcinĩ na itirĩ cirakinya thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ũguo rĩu na mũndũ ũrĩa ũkĩendaga kũmũhe wĩra rĩ ũngĩmũhe wĩra atĩa tondũ ndangĩhota kũruta wĩra no ũheire mũrũrĩrĩ o ũcio wĩho mũrute nake tondũ nĩ ũrahota kũruta wĩra tondũ ũmĩte kũndũ kũnene mena ng'aragu rĩu niĩ ndakinyia hau nĩ ngatho mũno Mswahili na wĩna point njega mũno nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ thiĩ na mbere na gũtwĩrorera na ũgeithie mũno andũ a Molo nĩ ngũgeithia mũno andũ a Molo no twĩkĩre mũjumbe witũ kũu hanini twanjie nake no problem nĩ sawa nĩ thengio mũno njui kana twĩna thimũ ĩngĩ tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe tũrĩkia Kameme TV hello nĩ arĩkĩka Kameme TV hello ũhoro waku wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ Gitoko pitanga wa Njengu ndamura kuma Vegetoni Ramu. Iyo ingĩenda kuga nĩ njuge atĩrĩrĩ. Yes sir. Andũ acio Kiambu matige kũhĩtũkia watho ũcio. Thiĩ na mbere nĩ tũrakũ. Thiĩ na mbere Rita. Nĩgetha mũndũ akaheo wĩra kũringana na ũhoti ũrĩa naguo. Tondũ he kũndũ ta kũu twathiĩte wĩra gũkũ Ramu wakora twenda andũ a kũu nĩ mendaga kũheo wĩra no maheo wĩra makĩremwo. Ithuĩ tũkĩthiĩ tũheo tondũ twarĩ na ũhoti wa kũruta wĩra ũrĩkũ. Na mũndũ agakĩreka mũcara mũndũ agabuata mũndũ akaheo wĩra kũringana na mathĩna marĩa namo
Ogo kumwira atira kauni. Asante sana Vita. Nogeithie muno andu ampeketoni. Nego bagaithia. Asante sana. Aya. MCA. Ithu ndigwe ru horo no ambia guka haria ngukwiraga. Ati mundu we na thina mundu no muthirukiria. Hello. Dogo. Haya, Munyiri. Origateirwo ni mundu witu. Dinerwo we kiria no horo waku. Igitega ithi akoro he ungi. Ukwenda gutwira atia rucini Munyiri? Ngiria tongoria cio. Itheka muno. Na makiria muno ucio awiteithie tondu ni agioka na ngakimuthondekera gakari. Niguo. Niokaga haji gakari na ngakimuthondekera gakari wega. Haya, riu ndi hindi muikira nderetire yagithire ndungu. Agĩkorwo nderetire icio nĩ mokage maingĩ tondũ nĩ ndereti njega mũno. Ũguo twĩtaga ũguo hena ũndũ ũmwe ngũcarĩrie atongoria itũ twacagũrire moyo gũthondeka mawatho matiĩ gũka kwĩ mũingĩ mamorie ũrĩa watho ũyũ ũhana no tharia atĩa ĩ tondũ rĩrĩ ndũngũ witũ ndũngũ thiĩ na mbere Munyiri. okorwo nĩ ta mũndũ ta niĩ rĩ kaũntĩ yakwa nĩ Mũrang'a no kura njikagĩria kũ Wikageria Kiambu. Na Kiambu thuranĩte maita ta mana ũguo. Gwacagĩcoka gũkĩrwo atĩ tarona kũrĩa nyumĩrĩte atĩa na ndikũheo wĩra no akĩigua maita marĩa njagũranĩte thĩinĩ wa Kiambu. Hello. Thiĩ na mbere Munyiri. Rĩu niĩ ngakiuga atĩrĩrĩ magĩka ũndũ rĩ kana magĩtua itua rĩ reke makamba gũka kũrĩ ithuĩ tondũ na ithuĩ no ithuĩ mahoyaga kura na ithuĩ tũkorwo tũmandĩkĩte. Oka magatũria haha na haha rĩ mũrona atĩa no kĩndũ kĩrĩa challenge ĩthira nene ĩkorwo ĩho rĩ gwĩciria tũmona o hĩndĩ ya gwĩtia kura marĩkia ũguo acio marora Naivasha. Haya, nĩ ngatho mũno Munyiri. Nĩ ngatho mũno. Koguo nĩ ndĩmere atĩrĩrĩ thiĩ na mbere nĩ mokage kũrĩ ithuĩ moka kũrĩ ithuĩ tũrĩ atongoria kũmakĩra tondũ ithuĩ tuonaga haraihu na nĩ ithuĩ twĩna machallenges marĩa maingĩ mũno marĩa tũgeragĩra na njoke njĩre mũtongoria ũcio witũ atĩrĩrĩ wa wĩteithie nĩ oke njua kari nĩ makũrie sector ĩyo biũ na ũndũ mũnene biũ ĩ tondũ ndũng'ũ rĩu ngone ta niĩ ndutaga wĩra ũcio na nĩ ngĩonete maumĩrĩro manene kuma kwĩ njua kari ũguo matikaige nĩ anake aitũ nĩ moke mamuonie wega wa ũnjua kari. Haya, asante sana Munyiri. Na mamanyita guoko rĩ tũgũthiĩ kũraihu mũno ndũng'ũ witũ nĩguo nĩ tondũ mawĩra makwa ndĩko nĩ magire. Haya, nĩ ngatho mũno Munyiri, geithia mũno andũ a Thika na mũgĩe na mũthenya mwega. Asante sana Munyiri nĩ aria wega na no akamenya Munyiri akĩrĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩa 30 tũrakiuga ya andũ gũkiuma na nja. Ngĩrĩkĩrĩria hau nguga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twambia kuona thĩna ũrĩa twĩ naguo na kũũhonia o tũguo akiriga tondũ thĩna tũngĩaga kũ-identify thĩna na twage kũũhonia no tũkorwo na thĩna. Koguo andũ a Kiambu mathĩna mau ma njohi nĩ gũkoretwo na gweta ũhoro wa ciuthi cio ciũkĩte ciraikio kĩbaũ na 10 na kĩ na gũtirĩ 10 na ibaũ irahurũka mĩciĩ anake itũ nginya makanga kĩ. Let me give an example ya thĩna twĩ naguo wa njohi. For example Kiambu na he mũhũri thimũ oiga waria ũhoro wa Wise Spirit ũcio wa kuma Moro ũgĩthiĩ kĩoro Kiambu thaa ici cioro ici cia kanjũ tuciĩtaga cia kanjũ twarira kĩũndũ kĩu kĩa ũhoro wa kanjũ ũrĩa ciarĩ nĩ cithambagio oro mũthenya na hwaĩ-inĩ nĩ ithambagio wega no thaa icio ũngĩthiĩ tarũ Kiambu ũthiĩ kĩoro gĩa kanjũ tũcuba tũrĩa ũgũkora twa njohi nyuo tondũ nyuagĩrwo kĩoro ici cia kanjũ nĩ ũgũkora tũcuba makana mana thaa ici tũraria nawe tũnyuĩtwo nĩ anake mĩhoma inanaga nĩo maraihũria ngari na nĩo maratwathia ngari icio nĩ kĩroria mbĩtĩrwo ĩraima kũ nĩ tondũ rĩrĩ nĩ marahota ku access njohi iyo nĩ maramĩona but Kiambu through initiative ya governor witũ baba yao na women rep witũ nĩ meharĩirie ithuothe atongoria twĩharĩirie thĩna wa njohi Kiambu nĩ ũgũthira once and for all na mũtongoria wa bũrũri nĩ atwĩrĩte nĩ agũtũ support na ithuĩ tũnine mathĩna marĩkũ mau ma ciuthi icio mau ma njohi icio nĩ tũkũmanina na he mawatho maingĩ mũno twĩharĩirie kũrehe tũtambunge ya Kiambu ma gũteithia Wanjikũ tarĩ for example hena motion ndĩrarehe twacoka mbunge oro ũguo ya NHIF tondũ mathĩna ma nongĩ tũngĩaria ũhoro wamo nĩ tũrenda gũthiĩ na rĩo ndamenya nĩ kũrehe debate nayo nene mũno nĩ tũrenda gũthondeka NHIF ĩtuĩke compulsory Kiambu ũkorwo na kandi NHIF na igua ũguo nĩkĩ ithuĩ tũrĩ atongoria nĩ ithuĩ tũmenyaga mathĩna marĩa tũgeragĩra rũcinĩ njĩroka obici ũguo gwakwa andũ arĩa marokaga gwakwa mena mathĩna ma thibitarĩ a milioni 9 milioni 7 milioni kĩ nyingĩ mbeca nyingĩ mũno mathĩna mau tũngĩmahonia atĩa nĩ tũtigĩrĩre mũndũ wothe wĩ Kiambu kabara ũkage gwakwa kũhoya ciringi 500 ma kũrĩha
kandi iyo mwizo wa mweri as opposed to kwendehera bill ya thibitari koguo ni turenda kurehe motion wa kugatiriri NHIF kembe guko compulsory ati uki access service yo ya thirikari turamba gukuria ihakari yaku ya NHIF nigetha riri hingura mathina mau moka ma thibitari we mwenyewe ukahota guthii thibitari utekumaka ugathondekwo na ukahota kurihirwo ni kigera kiriku kiu kigitwo hau haha hena gacako keho kahana atiriri na wakiri ni ukirire muno hena gacako ke haha tuthondekete gacako gakuga atiriri turanyua njohi tondu tutire na wira na tutire na wira tondu ni turanyua njohi riu tugacoka o hari uguo tugatinda tugithira tugatinda tukihura githiururi kiria sako yo ri tukume break atia nigetha na keitu makorwo mena mawira ma kuruta matige kurira njohi ni thengio ona ngomba gucokeria tiriri ni wega ni kugweta kigo kiu itagwo cyclical cycle of poverty cyclical ni undu recokera cycle of poverty na munyui wa njohi especially icio rego cigitwo spirits and wine ndanyuaga tondu ndari na mbeca ena igana ri muhuko no achuze guthi kuhuthira igana riu handu ha kuria mahuri kana kugura miturari athie agura kanyam kau akunda he kindu gitwa paradigm shift of thinking tondu andu aitu guo roiga gutiari mawira na gutire mawira na gutikagya mawira ni kwari mawira kwina mawira na mawira ma gutura kuo ni uri ugubatara kurora choose it that way ni tugetirire Ngai no ateithĩtie bururi wa Kiambu ni gutwetana gikuyu itura ria Kabete tondu migunda nitigarite irarimwo no gutigarite migunda irimikaga no gutigarite kundu kwina kahua no gutigarite kundu kwina kaundu kangikuo ungicenjia meciria na niguo nderetwereria na keitu haria nginya gwitu kuria metumi ndigi maguru guikuruka na Ivasha mugikuyu othe ratuthikireria mwanake tuge wira ukoragwo moko niguo tugaga gikuyu-ini wira ukoragwo moko yes no ona ni uthomete ona ta ithuĩ tugithiĩte thukuru no ndũrĩ ũndũ ũreka thaa ici handũ ha gũtiraga mũkĩgia andũ ta aya mũhecimu atirehe kĩndũ ng'ania andũ arang'ania thiĩ ũnjoithie wĩra ng'ania rĩ look around na ngwarĩrie gwĩre rora harĩa ũrĩ wambĩrĩrie ndũgathiĩ kũnene rora harĩa ũikarĩte harĩa ũrĩ nĩ atĩ ũngĩka tene mwĩre mũtũragwĩte ũhoro wa iratũ rĩ mũndũ ũhuraga iratũ wĩteithie rĩ na nĩ njũkaga mũno ngaga mũhũrĩre wa iratũ gũtirĩ aingĩ rĩ kana mũndũ akũhe mbembe ngĩenda kũgũra nĩ nyenda kũgũra kabebe ngĩgera hau ngiuma gwitũ Mũrang'a no nĩ njagaga mũhĩhia wa mbembe ũngĩkora mũndũ ũragũthambĩria kĩratũ mũndũ ũcio society-inĩ itũ ya Gĩkũyũ oneka tarĩ mũndũ wa gũte mũndũ wothe ũrahĩhia mbembe nĩ mũndũ wa gũte mũndũ wothe ũrathiũrũrũkia mĩtungo nĩ wa gũte hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte nawe Kiambu Road thĩ ndĩguo na kũu tũgĩcera tũikarĩte ũguo tũkĩaragia nawe mũndũ wetirwo ndũng'ũrĩ mũrehi wa matumbĩ nũ reke ngwĩre mũrehi wa kahũa hwainĩ nũ nĩ makoragwo me ndũrĩrĩ haya ona angĩkorwo Mũgĩkũyũ ndakore Mũgĩkũyũ wa Kiambu reke tũiguanĩre ũguo ona mũkĩmendaga nĩ ciana cianyu na nĩ njega nĩ aitũ ona actually gũtirĩ Mũgĩkũyũ wa Kiambu na wa Mũrang'a no kũrĩa tũraria ũguo tũtũ Gĩkũyũ-inĩ ĩtiguo twĩ haha twendane tondu kuroneka mundu rendia ku ati na wi Kiambu uroneka tari gute matumbe marehego ni andu ari maumite na kuu jaithe ni Mũgĩkũyũ wa Mũrang'a kana ni wa kundu kungi kana andu matari Gĩkũyũ ikamba magaturehera kindu gĩtirwo okorwo ni ta wĩra wa maguru ndurabatara experience nene wa ngari cia maguru ta muguthondekeri ucio ithe ndurathondekerwo ngari ni mundu wa Mũrang'a mundu ucio ni part of the 30% so be it niguga atiriri tondu mathaa ni meguthira andu ucio tungimateithia na njira nene muno no ningwenda kuga atiriri wĩra munene muno na ngiaria ngwambĩrĩria gwitũ tondu nikuo kironda kiri wĩra munene muno wa member of county assembly ni legislative oversight and representation no sino go ira ginya bunge nene ni kugite na culture ya kuoneka mubunge kari ngudi mubunge kari kumomora mubunge kari kuugiriria nikiro na MCA thukuru wa Kamusinga agitengera ati tondu na riri no understand them ni magerio ma riri woneke ni urarwirira andu tondu icio ciaca ire tuthakaga atuoneke wi haria mbere ona convest ukuruta tacio marari na guku ri atwathie kuruta mwarimu na ndwekete we ni kuigwa igwa ciari ri makiugana no konio maratwaraga mbembe kana nio maratwaraga ngonia cia kwendia tondu mwarimu ucio ni athie ri Thika MCA arutite nguo Githumo ya thuru na akihurwo muno ni athuru MP aya basi runo ciaca ta icio mundu tocio ndegi gukorwo akiheo riri kanyaga guka public service kana guka kurugamirira andu wira wanyu ri na ni mwega ri ndimwire ugu reke ndimurute muihwa twaturane ciongo ni ataragwo tarate yo mwana acokagio na muciiri MCA ni ta kugiaga na murimu wa kuoneka wira wanyu kari ngudi na kuria na kurumana na ngiuga uguo ndiroiga uguo ndinyihitie nyumite kundu gwitu kwari na mbara icio niguo gwitu kuria Mũrang'a na ni sorry muno ni ngucunga muhera on behalf of Mũrang'a county mbara cianyu ri cigi uko cie bunge na nikio moheirwo bunge kanjura matia na bunge tene inyu mwina menyaka muno mwina handu mungitwara mbara cianyu cia idea mbara cianyu cia ciiko MCA angithie mangu athie oige na reke ndimwire riu andu aria wandikite guku ni tukwenda tuongerere andu tondu katiba karauga atiriri section E at least 30% andu tukirite na tondu Gĩkũyũ gikaraga nyumba ya ngirathi
ya icio tigai gwikia mahiga uko muraigire mutinauga uru no tigai kuga atiriri ati mawira maheano na kuria ndungu tondu kuna andu maratuthikiriria ni moigo ule moiga ici cigukamba imuigate ni ithu tukuigua ruo heana mawira no mutikai kwaria wina ndaike mu nigetha turikie hena ndomwe gwenda kwira mburu ni atiriri ithu tuhetwo directive Kiambu no mwake rungare ona to game tu tuothe tau turerwo ugikinya mweri wa 3 gutiri game ona imwe uko ucio majority leader waiga gutiri game ona imwe tumari twa musaina ona kamwe uko ge Kiambu wake gutiri joy ici cia hivi ona waingi icio itai niga twike atia ugo twambire kuga ati turenda conversation iyo ya rio tone haria we build capacities ni ndira koitha mburu tungithi nawe witeithie tha ici gutiri no mukuhoya ciringi ona imwe ona mukuhoya ciringi ona imwe tori to monire tire mutongoria ti mbeca mutongoria ni ideas hey ideas to siempa we nigetha nyone withaina waku ni uriku ugo wauga niguo ni turageria muno kuthondeka Kiambu ate oko ni ta siwara-ini yo turathondeka reke jeshi yothe igwe ku iruta wira oko ni ta barata ici turathondeka reke jeshi yothe igwe ku na twina goodwill nene muno ya president na baba yao na wa mucoba othe turakira rucini tukorania tiriri jeshi no itu yothe tukumitwara ku ungiritha ici office ni yakwa to majority leader auga urakora mundu arakwira atiri mama mwana wa wakwa riu muoye oikare nake wekore na kinda iguthure ikore riu ni tukumatwara ku aiko ara mangwe hau Nduga kai muno ngai ni ko mwana we hau we ndiro no mwe na mangu gwakwa woka warwa arutia wira witeithie to urauga da musara wakwa wa mbere na mundu witeithie no wakwire twagurie macini ya guthokia matumbe nigetha ki aito nio meruta wira ucio kwendia matumbe wathi ala stage ni ukora akina papa makiyuria gari wathi ala hena andu maruta asiwe metagwo akina reformers makiyuria gari wathi kule kwa mujengo oi ole turamagura ginya amwe turagura ginya afro nigetha ndu amatige gwitwo muici tondu muikwira uni muici athirenda ta wira conversation mwakatumini na yothe MCA rekia ndaike monawe ndira kuga Kiambu ithuĩ nĩ tũtuĩte itua na nĩ tũcirĩte na tũgaikarania tũrĩa atongoria na tũgatua itua atĩ ithuĩ tũgũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe tũtongoretio nĩ baba yao na ndagĩtarĩ Nyoro women rep senator MPs othe na MCAs othe ndukaigua bara Kiambu muthenya oro no na rĩrĩa tũkarũa gũtirĩ mũndũ ũkamenya tũkarũĩra nyũmba tukiuma nja tukaima tugethaka na guo nugo tutuite tukuruta Kiambu tutikwenda gwika uria previous regime irekire na nikio raiguire kwagĩa na slogan Kiambu eragwo choma nyoka na mayai yake ithuĩ nĩ tũĩ success ya baba yao ni success itu ithuothe rĩu kugua ngĩaga succeed ithuĩ tweka atia tũtwaria thĩna kugua no tũrenda ku make sure atĩ nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ succeed na nĩkwenda kwĩra Kiambu wĩra nĩ wambĩtie gwakwa wodi arĩa moĩ Kiambu wodi ũngĩthiĩ Kiambu stage nĩ gũcenjetie biũ nĩ muonete ũrĩa tũrutĩte wĩra kũu na Kiambu ĩgathera nde umuthi tuna public participation ya nyambo itagwo facial plan ikuria community ni gwira andu othe Kiambu moke basa nene turaheana heana yo wega ya public participation nigetha one andu public participation magacemania baratha de baratha ni umuthi kuma tha itatu cia rucini Kiambu community hall kuria tuta community andu moke maruta mawoni tondu uguo iyo niyo the spirit of devolution andu kuria andu enye gutwiraga uria tugwika no watho wa 70 ri thie mweherie no wa wana mwega ndakegwira au tutigure kia reke turikie tondu twacoka hau ningi ni tugukorwo tugithie ringi round ni ngatho muno ni undu wa ndereti no nyende mukage kaingima President Uhuru Kenyatta ino ni county yake na ni ngenaga muno tondu gwitu ndi muciarirwo wa Kiambu thomeire Kiambu na njikaraga na riu njikaraga Kiambu koguo ni wega muno tugaikaraga tukiaranagiria nigetha tumenye atiriri maundu megukorwo magikika na njira iriku na nigetha tuone legacy mutongoria wa bururi akenda gutiga legacy thiini wa Kiambu ri egutiga legacy ihana atia hena conversation njega muno twanjiriria ya andu ethi uhoro wa tugutiga atia kuhurana na njohi na kamari na dawa cia kurevia no thayo tuhurana na maundu macio mothe asante sana mutigathie kundu muthenya wa Friday muthenya wa Friday ndogutumina njoya nikiorona DJ boy karethi nikiorona DJ haria koguo twambe turikie haha turikie maundu ma serious coke twikirwo gutukania nyimbo ndugathie kuraya mwiroreri nike bariti gati kuminya njoya ndugathie kuraya mwiroreri tugicokereria twambe twibarite kidogo kamwira wake ciokite sawa